Ni uhoro wa kieha kuona arutani a mathukuru ma secondary makiendia mieke ya mathukuru ya ciana iria aciaria ao matarĩ na uhoti wa kumarĩhĩra thukuru handũ ha gũcaria njĩra iria mangĩteithĩrĩria ciana ici nacio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ megĩra na mieke ĩno. Ĩno nĩ mĩario ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Ndagĩtarĩ Stanley Kamau akĩmenereria ũkoroku wa arutani a secondary arĩa marendia mieke ĩno kũrĩ aciari arĩa marĩ na uhoti wa kũrĩhĩra ciana ciao mathukuru maya. Charitable things. Aciaria thukuru-ini wa muthingi wa Gitui kaunti-ini ya Murang'a hĩndĩ ya ũheani wa iratũ kũrĩ arutwo a mathukuru matiganĩte ma muthingi, Kamau augĩte mieke ya arutwo arĩa maumite famĩlĩ iria irĩ na ukia thĩinĩ wa mathukuru ma secondary ikoretwo ikĩenderio ciana iria aciari ao mena uhoti wa kũmĩgũra. Ite iria cioirwo secondary itikaheanwo nginya mwana ũcio heo chance ethe mbeca kana mũciari yarĩrĩrie, tondũ mwana wa mũthĩni hingo ciothe angĩtwo thukuru njega, mwana wa gĩtonga athiaga akagũrĩrwo nafasi ĩyo, mwana wa mũthĩni akerwo acokere. Kamau nĩ orĩtie thirikari hagĩke mĩtaratara ya gũteithĩrĩria ciana ici na njĩra ya kũmahe ngombo ta iria iheanagwo cia university cia HELB handũ ha kũima ciana ici mieke ya mathomo ma secondary. Okorwo kwĩna CDF ĩyo ndĩkanaheo mwana tamu ĩmwe, CDF ĩkaheo mwana kuma form 1 nginya form 4, tondũ wa mũhe tamu ĩmwe, tamu ĩyo mũciari akaruta mbeca kũ no cioneke. Kamau nĩ ahinyĩrĩirie thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa iheanaga kĩa basarĩ, akiuga gĩtiraigana gũteithĩrĩria ciana iria ciumĩte nyũmba irĩ na ukia.